Nĩ amwe a aikari arĩa marutaga wĩra mũgũnda-inĩ wa makongo arĩa mareita ta Juja Farm sisal workers arĩa mathiĩte igoti-ini makiuga mũgũnda ũrĩa mahetwo nĩ mũthũngũ ũrĩa marutagĩra wĩra nĩ wahahamirwo nĩ kambuni ya Embakasi Ranching. Mũikarĩri gĩtĩ wao Peter Sakara augĩte makoretwo na ngucanio ĩno kwa ihinda iraya na gũikara na hahũ kumana na mĩkana ĩrĩa makoretwo makirutĩrwo. From the word go tumeanza kusukumana na hii mambo from early 90s. Kuna court orders za zile tuliobtain hiyo wakati zile tulipata hiyo wakati wa early 90s ambazo tunaweza onyeshana kwa sababu hii maneno si mambo ya sahihi. This is a historical injustice ambayo tunataka kwamba ishughulikiwe na tuweze kupata haki yetu. Embakasi Ranching yegimera emehere mugunda uyu nigetha riu tutuike andu aku benefit kumana na matunda maciari itu wira uria marutire. Gikundi gĩkĩ gikiuga nĩ kĩhetwo marũa ma igoti ma arũgamĩrĩri a kambuni ya Embakasi Ranching gũkorwo magĩkinyia igoti-ini tarĩki 20 mweri ũyũ. Waliingilia politically through by that time ambaye alikuwa MP wa hapa Mr. Godfrey Muhuri Mushiri. Alafu Mr. Muhuri alipokufa manake yeye at least tungepeleka malalamiko atusikie, wale wali successors wake ndio walikuja wakachukua na kauza hizo ng'ombe zote na wakakalia shamba yetu. Mali ya raia, hata president mwenyewe alisema mali ya raia irudie raia. Hakuna bwenyenye ambaye anaweza kuja ajimilikie mali hii yote. Ritaremento abia tugitwara summons igoti-ini tugithitanga na twina taito icio cito na thutha kugiginyana muno nugo turacokire turaheo kutonda. Aikari aya rĩu nĩ morĩtie maabitha a borithi mamaheo gitĩri kumana na hahũ ĩrĩa makoretwo magĩikara nayo nĩ ũndũ wa mĩkana ĩrĩa marutagĩrwo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.